Mwago, mũmbunge wa gũthurwo rũcinĩ rwa tene nĩ andũ a itũra rĩtagwo Starehe. Starehe nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa makoragwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na Mheshimiwa Mwago athurirwo na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ ũmwe wa atongoria arĩa ethĩ mũno mũno thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ũguo nĩ mũtongoria mũyũyũ. Nĩguo njigua gĩkũyũ gĩkiuga ũhoro wa mũndũ mwĩthĩ. Ũngĩkorwo na kĩũria, 22488 no namba itũ ya SMS. Mheshimiwa Mwago, geithia karũcinĩ na karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. How are you? Thengio mũno, Kamau, na thengio nĩ kũhe kamweke gaka njũke twaranĩrie na andũ a Kenya, andũ a rũrĩrĩ, na ngĩcokia nginya o cio iria mangĩkorwo nacio, na njokerie nginya eroreri itũ ngatho mũno, na andũ a Starehe na andũ a Nairobi, nĩ ũndũ wa kũhe nginya kamweke gaka ga gũtongoria na gũkorwo ndĩna mawoni makwa na experience ya kũingĩra ciaca-inĩ ũrĩa ndendaga, na ngakorwo ngĩthoma maũndũ ngũrani na ngũrani, na ngakorwo ndĩna kanya kau ga kũmarutĩra wĩra, gũkorwo ngĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ na gũkorwo ngĩka impact thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ĩrĩa ĩkonekana nĩ njiarwa na njiarwa. Koguo no kamweke kamwe njugaga nĩ ga special mũno. nĩguo nĩguo Na nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ arĩa mathurire na arĩa makorwo manyitĩrĩire. Asante, karibu sana. Ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ megwetereire ndereti ĩno. Andũ aingĩ mũno maranjĩra ngũgeithie na ngũcokeria ngatho nĩ ũteithio wa namahe. Mũndũ ta Mũrage wa G Muradi, Global Security, aranjĩra geithia mheshimiwa mũno na ũmũcokerie ngatho. Mwangi wa Hirari aranjĩra salimia Mwago sana, nĩ atũteithirie mũno mũno mathiko-inĩ ma kĩmwana ti Boniface Mwangi, mũgeithie na ũmũcokerie ngatho, thengio mũno. Ona mũndũ gwĩtwo Jack nĩ ndakuona haha. Ona mũndũ ũranjĩra nake arĩ kũrĩa mĩena ya South B, aranjĩra etagwo Michael Karanja, geithia mheshimiwa witũ na mwĩre tũrĩ hamwe mũno. Rĩu Mheshimiwa Mwago rĩ, ngwĩciria ngũkwanjia na cia ica ikuhĩ, coke tũthiĩ tũthiĩte ũguo nginya cia Starehe na cia Nairobi. Nĩ ũrakĩonire ũhoro wa gĩkuũ kĩa ũrĩa wakĩrĩ prime minister, Mheshimiwa Raila Odinga. Ũmũthĩ nĩguo kiumia kĩmwe kĩrathira kuma Raila atũtiga. Ndiũĩ ũndũ ũcio waoire atĩa we haku? Ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno mwena wakwa, tondũ akĩrĩ kinara witũ mwena wa Azimio, na mũthuri ũcio ngĩtara mĩaka ĩrĩa atũrĩte ciaca-inĩ, nĩ mũndũ wageririe kũrũĩra nginya wĩyathi wa space ĩrĩa twĩta ya democracy. Na nĩkĩo na ithuĩ tuokire tũgĩkora kũndũ kwarũrĩirwo, nĩkĩo tuokire nginya kũrũgama. No ũririkane Kenya he hĩndĩ yarĩ one party state. Kwarĩ o KANU, no nĩ ahũranire mũno, na nĩguo ndĩrecũragia ngĩũria atĩ kuma 1982 nĩguo aingĩrire njera rĩa mbere, na atũrĩte ahũrĩtwo tear gas nginya hĩndĩ ĩno tũrarĩ nake 2022. After 22, ĩyo nĩ mĩaka 40, ya tear gas. 40, 41 ya kũhũrwo tear gas. Mũndũ ũcio nĩ ehotheire bũrũri ũyũ, akarũĩra maũndũ marĩa nginya we mwene matangĩguna bamĩrĩ yake, no magune rũciũ rwitũ. Koguo nĩ mũndũ ũratĩĩkĩte, mũndũ ũrahetwo gĩtĩo mũno. Ũngĩtara mbara ĩrĩa yothe aranahũrana na kũrũgama maita macio mothe na agakorwo atĩ ndarahotana, no mũndũ ũcio ndarakua ngoro, no ararũgama na mũingĩ. Ona mũingĩ waga kũmũthura, no ararũgama na mũingĩ. Nĩ mũndũ ũrarĩ special niĩ ngiuga. Ona he mũthuri ũnjĩra tũtũragio ndĩ Raila, tondũ hĩndĩ ĩrĩa indo ciahicio bei, Raila na andũ ake nĩo maumagĩra, magoka makahũranĩra indo igacoka bei ya kawaida. No mũgĩkũyũ kuga, "Ah, niĩ ndingĩrarĩra, reke nyambe ngũre kĩrĩa ndĩragũra ĩ." Korwo nĩ matatũ ciongerwo bei rĩ, ũkaigua andũ a Raila nĩ makuga matigũthiĩ nacio nginya bei Nginya ĩcuke. Bei ĩcuke. No mũgĩkũyũ nĩ akuga, "Niĩ nĩ ndĩracererwo, reke nyongere kĩbaũ kĩu marauga." Ũgakora mũndũ ũcio nĩ akoretwo agĩ stabilize nginya na gũtirĩ thirikari ĩngĩekire maũndũ maingĩ, ĩngĩka maũndũ maingĩ rĩrĩa Raila ekuo. Koguo nĩ mũthuri wa bata mũno, na nĩ kĩũndũ kĩrangũthire mũno, tondũ nĩ supportire mũno nginya hĩndĩ ya campaign cia kĩrĩa cia Azimio. Na nĩ mũndũ wa wokire akĩnyita guoko atanjũĩ, atekwenda kũmenya ndĩ mũkabira ĩrĩkũ. Akiuga nginya ODM ndĩkũrũgamia mũndũ Starehe, akiuga nĩ maiguithanĩria nĩ ngũrũgama na gĩtĩ kĩu, na ngĩkĩhota nĩ ũndũ wa ũteithio wake. Oh, good, nĩ wega ũguo, nĩ maũndũ ũcio no ũkũhutia mũno. No nĩ ũraigua rĩngĩ mĩario ĩngĩ ĩracoka ĩkario. Ta rĩu nona statement twathoma haha, na nĩ njũĩ nĩ waigua ya Council of Governors igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩraririo nĩ gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ, Mutahi wa Kahiga. Nĩ tũronire president wa kana Uhuru wa Kenyatta athiĩte nginya mũciĩ kwa Raila, agathiĩ nginya mitha ciothe, agathiĩ nginya nginya kũrĩa mathiko-inĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũkamuona nĩ athiĩ kuona o gĩtĩo kĩngĩ mbĩrĩra-inĩ ya Mheshimiwa Raila. Nĩ tuonete atongoria a gavana wa Murang'a, gavana wa Murang'a egwĩtwo Irũngũ Kang'ata ararĩ mathiko, Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege, Mheshimiwa Maina wa Kamanda, Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Martha Karua, ngĩgweta amwe atongoria Gĩkũyũ-inĩ arĩa ndonire kũrĩa mathiko-inĩ. Ũngiuga atĩa Mheshimiwa Mwago, ciĩko ta icio cia Uhuru wa Kenyatta gũthiĩ kũrĩa na mĩario ĩno ya gavana wa Nyĩrĩ Kahiga? Reke njuge nĩ kaũndũ gatararehe mbica njega biũ, na nĩ kaũndũ koru mũno, na nĩkĩo ona nginya anake a Gen Z matũra mena ciũria nyingĩ mũno na ateti nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩyo. Kamau, ũngĩtara rĩu mũndũ ta Maina wa Kamanda, rĩrĩa gwatuĩkire Raila nĩ aingĩra broad based, we nĩ augire kũu ndangĩthiĩ, no nĩ ũndũ wa gĩtĩo na ũrata wao matiatuĩkire thũ. Ona Uhuru gwatuĩka nĩ gwatuĩka broad based, we nĩ aregire, no matiatuĩkire, matiatumire ũthũ na Raila, nĩ marathire maramũhe gĩtĩo gĩake. It is so unfortunate atĩ mũndũ ta ũcio no akorwo akĩaria mĩario ta ĩyo, ũkĩmenyaga atĩ ciaca ithiaga icenjetie. Ta rĩu 1994 rĩrĩa baba wa Raila akuire, Jaramogi Oginga Odinga, na nĩ warĩ first vice chairman wa KANU hĩndĩ ĩrĩa KANU yoire ũtongoria wa bũrũri ũyũ, Moi no ciaca icio no ciathakire, akĩaga kũmũhe nginya state funeral, na nĩ warĩ the first deputy president, vice president wa bũrũri. Rĩu tũngĩka ciaca icio nĩ ciaca hĩtũke nĩ mahinda, tondũ ndũngĩkena gĩkuũ kĩa mũndũ, tondũ ona ciaca ici twĩkaga niĩ ona kaũndũ karĩa karahũrire mũno ndĩracokire ndĩramba gwĩka kĩndũ gĩtagwo self reflection. Ndauga Raila nĩguo arũĩra bũrũri ũyũ mĩaka ĩyo yothe, gũtirĩ hĩndĩ agĩa nginya na kahinda atĩ angĩenjoy ũguo, ona korwo nĩ mĩaka 10 nĩ arita he ciaca, akua e active ciaca-inĩ, mbia iria ciothe anathũkũma ciothe atiga athiĩ ũguo. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, o ũrĩa kwerirwo ciaca ndũkamĩkĩre ngoro, mĩkĩrage haha wahihia rĩ koima, tondũ rũciũ rũngĩ rĩ mũgũkorwo mwĩ kĩrĩa kĩ mwĩ mwena ũcio. Ona tũkiuga ũhoro ũyũ wa opposition, no nginya tũtambũre no wanjirie opposition, na nĩ Raila wanjirie opposition ĩno mena atongoria arĩa angĩ ma matiba nao, no nginya tũngĩmũtĩĩa nginya ndagĩka ya mũico nĩ tondũ wa gũtũrũĩra na gũtũhe freedom. Koguo rĩrĩa ũraigua atongoria makĩaria mĩario ta ĩyo, it is very unfortunate, tondũ future ya Kenya ĩno ndĩngĩgera njĩra ĩyo. Ta ithuĩ twĩ gũkũ Nairobi, ithuĩ aciari aitũ no kũrĩa tũikaraga andũ mekire intermarriages, ona andũ menyaga kana baba wanyu nĩ mũnjaruo kana nĩ mũkĩ, na gũtirĩ hĩndĩ ũngĩanjia rĩu gũkorwo wĩ petty, wĩ maũndũ ma tribalism mau nĩ mahĩtũke nĩ mahinda. Na tũkiuga ũguo Kamau no wega tũgacira wega ta wa mũru. Ta rĩu he mũmbunge wa Rangwe wĩrega kwaria mbunge akauga atĩrĩrĩ, atĩ Gachagua hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na protest, atĩ Gachagua abatiĩ kũnyitwo aikio thero na erwo nĩkũ we athi personally akamũcine. Nake akwaria atĩa? Etagwo Lilian Gogo wa mũrora hau nĩ ũkũmuona, nĩguo erega kuga na aririe mbunge on the floor of the house. Ti mĩario mĩega ĩyo. Ĩyo nĩ mĩario mĩũru, na tũkũmĩkũmithia ona ya mũndũ wa mwena ũcio, na ona ya mũndũ witũ no tũkũmĩkũmithia, nĩgetha mũndũ agakua mũrigo wake e mũndũ mwene kĩũmbe. Nĩguo. Tũtige gũkuruhanagia atĩ mũndũ ũyũ aria ũguo, atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa Gachagua, atĩ nĩ atũmĩtwo nĩ Gachagua, kana hĩndĩ ĩyo Lilian Gogo aririe rĩ, tondũ he mũndũ nyonire mũtongoria witũ wa kĩama kĩa Jubilee andĩkĩte atĩ Mutahi Kagwe atũmĩtwo nĩ mũndũ, na nĩ wega clarify hau atĩ atũmĩtwo nĩ mũndũ arie mĩario ĩyo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Nona gũtirĩ ũndũ ta ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Lilian Gogo aririe ũguo rĩ, mũndũ ũcio nĩ aregire kuga agĩtũmĩtwo nĩ Raila. Nona no reke mũndũ agakuaga mũtharaba wake na reasoning yake, agatuagĩrwo cira wake eika, ewe e mũndũ kĩũmbe, e mũndũ kĩũmbe. Kamau aria rĩ ti rũrĩrĩ rwaria, Mwago aria rĩ ti rũrĩrĩ rwaria, Mwago ahĩtia rĩ ti Gĩkũyũ kĩahĩtia. Ũguo nĩguo ũrenda kuga? Nĩguo ndĩrenda kuga, tondũ rĩu kaũndũ gaka karathiĩ gagatuĩka rĩu karenda gũkuruhanio na maũndũ mangĩ matarĩ ho. Nĩguo. Na nĩ wega mũndũ agakuaga mũrigo wake na ndagakuruhanio na mũndũ. Haha ha ũguo Uhuru arathire kwa Raila. Uhuru maũndũ mothe arathire, arathiĩ ndanarekia family. Uhuru family ya Uhuru na Raila ũngĩtara rĩ, president wa Kenya wa mbere etagwo Jomo Kenyatta nĩ warĩ chairman wa KANU, vice chairman arĩ Jaramogi Oginga Odinga. Koguo andũ acio harĩa marutanĩte kũndũ kũnene. Nĩguo. Na nĩ moĩ ũteti nĩ wa kũhĩtũkwo nĩ mahinda, tondũ ona 2022 Uhuru nĩ okire akĩnyita Raila, mũndũ matũrĩte Marũaga mĩaka mĩingĩ. No ũngĩririkana nginya 2015 rĩrĩa Fidel akuire, Fidel Odinga, na Uhuru arĩ president na Raila arĩ opposition, Uhuru arĩ mũndũ wa mbere gũkinya mũciĩ ũcio, na akĩheana nginya military chopper ya gũkua mwĩrĩ wa Fidel. Na hĩndĩ ĩyo mang'ethanĩire ũguo, Raila arĩ opposition ta rĩu ũrĩa Gachagua arĩ, nake Ruto ũrĩa thirikari, mang'ethanĩire ũguo. No hĩndĩ ĩrĩa Fidel akuire, Uhuru nĩ Uhuru ndendire gũkua kaũndũ kau, arĩ wa mbere gũthiĩ family-inĩ. Koguo nĩ mũndũ ũkoretwo very close, na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na experience nene ya siasa, agakĩmenya maũndũ ma mahĩtũ nĩ maũndũ. Nĩguo mwago wĩ ta mũciaca, wĩ ta mheshimiwa ĩ, nĩ lesson ĩrĩkũ tũngĩthoma twĩ ta rũrĩrĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa ũguo Uhuru ekĩte kana arekire mathiko ma Raila na kana na ũhoro wa gĩkuũ kĩa Raila? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩthoma hihi ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ũkĩrora? Reke tuge nĩ tũrabatara tũkorwo twĩna atongoria arĩa megũkorwo me statesmen na makorwo mena national outlook, mũndũ ũrahota kũrora maũndũ na njĩra ĩngĩ, mũndũ ũrahota kũiga maũndũ ma ũteti kando. Maica matithiaga na ũteti o mũthenya o mũthenya, tondũ he andũ angĩ, he andũ aingĩ mũno. Ona Raila nĩ okĩte mathiko ma Ndĩritũ Gachagua kũrĩa Nyĩrĩ. Koguo nĩ tũrabatara tũrore maũndũ mothe titane kĩũteti, titane kĩũteti, tũgakorwo no tũhote gũcokanĩrĩria andũ aingĩ, andũ a kuma nginya Andũ aya angĩ. Andũ aya angĩ. Gũkũ Nairobi gũgũcenjia atĩa hihi, tondũ nĩ watwĩra mheshimiwa Raila nĩ agũteithĩrĩirie kũrĩa Starehe? Na Nairobi ĩno ndĩrona Raila tena uge. Ũngĩrora na andũ arĩa mathure, ODM nĩ ĩrathuragwo mũno gũkũ Nairobi. Ũrona siasa ya Nairobi ĩgũikara atĩa rĩu Raila atarĩ kuo? From my honest opinion, haha hena nditi ĩho mbere ya ODM, tondũ ta thaa ici nĩ manjĩtie ngucanio nyingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno. Moyanĩire njũgũma. Ta rĩu ũkĩrora, he andũ arĩa marauga atĩ baba amerire maikare thirikari-inĩ, na he arĩa marauga amerire nĩ magakorwo mena candidate 2027, na akĩmera mathiĩ marũgame na ũma na kĩhoto, matikanetĩkĩre thirikari ĩno ĩkahotomia bũrũri ũyũ. Koguo nĩ ũrona hena kaũndũ gatarĩ na ũtheri, tondũ matiratũhe direction, na kaũndũ kau kahota gũka kũma cost, tondũ thĩna wa ODM nake Raila ararĩ enigma, nĩwe ũrarĩ mwene ODM na nĩ arahota kũnyitithania andũ, no ndanakorwo aguru mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna authority ĩyo. Reke twĩrane ma, gũtirĩ hĩndĩ ũkũnjĩra atĩ he mũndũ ũkuma na kũu mwena wa icagi-inĩ oke abange a Sifuna gũkũ na Babu ino Nairobi. Aca. Hau hena thĩna, nake Sifuna ndangĩthi Mombatha abangane. Ũguo nĩ gũkora Joho kũrĩa nĩ arenda Sifuna, nĩ agũkorwo nĩ gũgũkorwo kwĩna tũ subdivision tũngĩ tũtagũteithia kĩama kĩu. Na rĩu nyũmba yaku ĩtarĩ njega, tondũ ODM gũkũ Nairobi ĩrakĩrũgamagio nĩ andũ acio a kuma Nyanza, andũ a Western, andũ a Ikamba-inĩ, matũrĩte pattern ya kũhũra kura mĩaka 15 mĩthiru, mahũraga hamwe na andũ a Gĩthii. Rĩu the moment haga that unifying figure, Ĩĩ, ĩĩ. Tiguo tũngĩenda, no nĩ harĩ na chance yahota kũ decent yahota andũ mahota gũthiĩ njĩra ciao. Na rĩu hau nĩ hagacenjia mũno gĩciaca cia Nairobi, tondũ nĩ ũgakora andũ aingĩ arĩa matakakorwo magĩtĩkania na njĩra ĩyo ya ODM amwe nĩ magakorwo magĩetha ciama ingĩ. Koguo Nairobi dynamics yaho no tũmĩheire ta mĩeri 6 ũguo tuone tuone direction ũrĩa ĩrĩa. Gũgũthiĩ rĩu rĩ, niĩ nawe, niĩ nawe rĩu no wanyita ndauga niĩ nawe, ndigũtenderia mũno, no na mwĩroreri nĩ wanyita ngiuga niĩ nawe ndĩrauga atĩa. Niĩ nawe rĩu atĩa Nairobi? Nĩho tũrenda gũcoka o harĩa wiki thiru harĩa tũronire mũnene wa bũrũri etha mũrũ wa nyina na gũkũ, tondũ ũma na kĩhoto ĩyo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩgera tũhote kũgunĩka. No andũ macokanĩrĩire, andũ matige ngayũkano, andũ macokanĩrĩre tũthiĩ na mbere, na tondũ twagĩcokire tũkĩgucia athoni aitũ, thaa ici twĩna hinya ũngĩhota tũngĩhota gũkorwo tũgĩtongoria bũrũri ũyũ kana tũũtwarithie na njĩra ĩrĩa tũrenda, nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũheo gĩtĩo, Kenya, andũ a Kenya maheo gĩtĩo, na andũ matwarwo na njĩra ĩrĩa tuga tũcokie njĩra ĩrĩa Kibaki atigĩte, nĩgetha tũtheremie mawĩra maitũ, twethere ciana citũ mawĩra na maũndũ mangĩ maingĩ. No tũngĩaga kũiguithania, he mũndũ ũkagera katikati yao. Na no akorwo tiwe ũrendwo mũno. Ũramaanisha atĩa Mheshimiwa Amos Mwago kũiguithania na no ũgũtongoria niĩ nawe tũiguane, niĩ nawe arĩa twĩ Nairobi nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga, no ũgũtũtongoria tũiguane Mwago? Rĩu hau nĩho hau nĩho ndĩrakwĩra andũ nĩ mabatiĩ kũrehe kĩrĩa kĩao, andũ nĩ mabatiĩ kũrora interest cia rũrĩrĩ kana interest cia andũ a Nairobi, interest cia andũ a biacara na interest cia andũ a Kenya. Mũndũ ambe aige o ũguo Raila araigĩte interest ciake kando, akamba kũrora the bigger picture. Nĩguo tũrabatara gũkorwo na atongoria arĩa magũkorwo magĩtĩkĩra gwĩka ũguo. Nĩguo Nairobi ĩno itũ rĩ, Mwago wa mĩrora rĩ, na nĩ ũgĩkoretwo kuo na maũndũ maku nĩkuo makoragwo rĩ, ũrona Nairobi ĩrabatara ũtongoria ũhana atĩa kana atongoria mahana atĩa? Nairobi ĩno itũ nĩ ĩrabatara gũkorwo ĩna paradi. Niĩ nĩ ngoragwo to a certain degree ngĩtĩkania na andũ arĩa maugaga Nairobi ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ county, ĩbatiĩ gũkorwo ĩ under kĩndũ administrative ta ũrĩa NMS yakoragwo, tondũ ĩno nĩ city, ĩno nĩ metropolitan, ndũngĩhota ku afford gũthaka nayo siasa. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathaka nayo siasa, mũndũ arĩũkaga akahenereria andũ, ageka vipindi, agacoka agoka akagũra andũ na mbia, agakorwo ndarĩ accountable he maũndũ maingĩ. No ĩngĩkorwo ĩ metro ta ũrĩa NMS yarĩ, ngona no yagĩrĩre mũno makĩria makĩria ma ĩrĩ. Koguo haha nĩ harabatara mũtongoria ũmwe ũgũkorwo wĩna vision, ũndũ wa mbere mũndũ ũreciria ũhoro wa rũciũ, na ningĩ mũndũ ũĩ maũndũ ma Nairobi, na mũndũ ũĩ mathĩna marĩa mekuo Nairobi, na ti maingĩ. Mathĩna marĩa makoragwo me Nairobi ti maingĩ, tondũ korwo nĩ rami, korwo nĩ bara nĩ njake ciothe, korwo nĩ thitima gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thitima, korwo nĩ maĩ connectivity nĩ kũrĩ, kĩrĩa noyo ĩ thĩna rationing, kĩrĩa gĩ thĩna nĩ ũhoro wa takataka na ũhoro wa drainage na ũhoro wa congestion cia taũni. Maũndũ macio ti maũndũ maingĩ, no nĩ maũndũ mangĩhota kũdeal namo decisively, ta ũrĩa NMS yakoretwo ĩkĩruta watho no gekĩka, no kona maũndũ nĩ manjia gũcenjia taũni. Ndaririkana hĩndĩ ya NMS. No hĩndĩ ĩrĩa twekĩra mũteti ũtarĩ na vision, we arĩonaga athiĩ kweheria congestion, agathiĩ agakora andũ arĩa me hau nĩ arĩa mamwĩkagĩria kura, agacoka na thutha, kana agakora nĩ andũ a rũrĩrĩ rwao, ũkona mũndũ ũcio nĩ atigana na maũndũ macio. Korwo nĩ maũndũ ma takataka, ũgakora kwĩna kateli nyingĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na wendi ũcio wa gũciface na eherie nginya contract cia andũ acio, tondũ gũtirĩ wĩra mararuta. Korwo nĩ ũhoro wa drainage, nĩ ũrabatara a heavy investment, tondũ rĩa mũico rĩa Nairobi ĩrĩga gwĩkwo drainage system, overhaul ya drainage system, ngwĩciria kwarĩ 1974 hĩndĩ ya Kenyatta. Koguo planning ĩrĩa yarĩ kuo na manyũmba marĩa mekuo thaa ici rĩ, sewerage na drainage nĩ thĩna mũnene mũno. Koguo nĩ tũrabatara tũrore mũndũ na tũmũthuthurie wega, tũtikaneke mahĩtia rĩngĩ, tondũ Nairobi ĩno nĩ itũ na nĩkuo tũrutagĩra wĩra, twaga kũmĩrora rĩ, tũtirĩ gwa kũrĩra. Thank you mũno Mheshimiwa Amos Mwago. Ndĩrakũra ngona wĩ kijana. Mũratwarana atĩa na youth yaku ya kũrĩa Starehe? Ũngĩrahĩra atĩa na andũ aku sofa? Andũ a kũrĩa nĩ ngeretie mũno, nĩ tũgeragia mũno kũrora youth mũno, tũkageria kũrora mathĩna marĩa menamo. Ta rĩu tũkorwo twĩna program ĩkoretwo ĩ successful mũno ya gũbundithia anake na airĩtu maũndũ ma short courses. Na tũgakorwo atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkirie form 4 akĩaga hinya wa gũthiĩ university kana college, rĩu nĩ tũroka tũgakorwo tũkĩmabundithia kothi ta icio. Tũgakorwo ningĩ twĩna empowerment program, ũgakora he mũndũ ũrutaga wĩra kawĩra rĩngĩ ga kũruga chips, ko nĩ wĩra ũyũ wa kĩrĩa wa jua kali, tukoya andũ acio tũkamathomithia arĩa matrainĩte ta rĩu jua kali. Mũndũ watuĩkire mekanika nĩ gũbundithio nĩ mama we kana nĩ ithe harĩa ũguo kĩrĩa Grogon, tũgathiĩ tũkamatwara harĩa Nairobi Technical Institute, mũndũ ũcio agathiĩ ageka refresher course, akaheo certificate ya NITA. Ona andũ aya macoraga ngari, mawĩra macio mothe ma jua kali tũrageria gũcokanĩrĩria na kĩacio nĩgetha mũndũ ũcio aheo certificate no athiĩ nginya project-inĩ ya thirikari na aheo wĩra on another level. Rĩu tũrageria nginya na kũmahe short courses icio nĩ mateithĩtie mũno. He andũ aingĩ mũno tũthomithĩtie maũndũ ma plumbing na kĩ. Tũgacoka project iria ciĩkagwo Starehe, tũkoya andũ acio arĩa mathomeire kothi icio. Korwo mũndũ athomeire welding ũhoro wa mĩrango, korwo nĩ irathi tũraka, tũka make sure mũndũ ũcio nĩ ũhetwo kĩ kakandarasi kau, korwo nĩ plumbing, korwo nĩ maũndũ ma kĩ ũguo, tũkageria ũguo. Na kũmethera nginya wĩra wa gũthiĩ kũruta. Nĩ tũrageria gwetha twĩna partnership na andũ aya Kemu University. Tũkamethera kĩrĩa to internship. Mũndũ ũcio agĩthiĩ akagĩa experience, ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia mũtũrĩre wake. Nĩguo. Good. So far ũngiuga nĩ ta andũ aigana ũguo ũhotete gũteithia magacenjia mũtũrĩre wao? Intake ya mwaka ũyũ tũrarĩ na ciana 600 cigĩka those short courses na andũ 400 mareka driving. Koguo over time ngwĩciria mwaka wa mbere nĩguo twanjĩtie na andũ ta 300 a driving na andũ 200. No nĩ tũthiĩte tũkũrĩtie kaũndũ kau, nĩ twacokire kuona hena kothi iria rĩrĩ ci independent mũno. Ta rĩu he kothi ĩtagwo ya housekeeping and hospitality. Ĩyo kothi ĩteithĩtie airĩtu mũno tondũ nginya arĩa marathiĩ na nja rĩu maũndũ macio ma hospitality, athiĩ ũgakora mũndũ ũcio ũrathiĩ na certificate ĩyo, ũkaigua na nĩ accredited university, koguo mũndũ ũcio nĩ athiĩ nĩ amũteithia. Ĩyo nĩ very popular mũno na housekeeping na hospitality, na ũkona nĩ ĩrathiĩ ĩteithĩtie andũ mũno. Nĩguo. Good, thank you Mheshimiwa Mwago. Twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria kwa ndagĩka o nini nĩgetha tũrĩkie ndereti. Rũcinĩ rwega mwĩroreri, twĩna Mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge wa gũthurwo nĩ andũ a Starehe gũkũ mũciĩ wa Nairobi. 2248 nĩyo namba itũ ya SMS. Tũgĩcokereria nĩ ngũrora ciũria ciaku. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya ũhiki ũyũ ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Zuri Land Investments Limited rĩu nĩ makũreheire Zuri Gardens Juja Farm Athi Phase 2 o haha barabara ya Juja Farm Athi Road ĩrekĩrwo rami na nĩ 10 minutes drive only kuma Thika Super Highway ritho-inĩ ũrũ kuma Athi Town, na kwĩna thitima, maĩ, neighbors, barabara nĩ all weather na nĩ gated community njirigĩre. Ũkĩgũra cash ũrenderio 690,000 na ũkĩgũra na installment nĩ 750,000, ũkaigĩrĩra 150,000 balance ũkaheo mĩeri 6. Nayo macherere Green Spot Towers 6th floor Kamakis, kana ũhũre thimũ namba 0768999333. Zuri Land Investments Limited, Rio Land, clean titles. Mahale kwathuka warimwe na nwangu mwiraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo ti kabagara tiga uthoni ucio wikare Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabaci. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Unaona vile unajituma, unajikaza, form saa zingine haziivani, una feel ku give up, una try other ways, at least uone kama uta make it. Unapata yani njia zote ni kazi imefungwa. Wacha ni kushow my friend, usi give up, jaribu tu kujikaza, jitume kabisa. You never know, day itakucha na everything will pay. Utaona kama ni dream tu ulikuwa nayo, lakini itakuwa reality ya kuwa siku yako imefika. God na yeye haizi kuachilia. Ikifunguka, imefunguka. Man, trust the process. Dial star 811 star 707 hash to get Trust the Process as your skiza tune. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Thengio muno muno makiria ni guikarania na ithuĩ Njathe wa Mwinga, Njathe wa Mwinga kuma kuria Mathio yagaithĩka muno muno makiria. Njathe wa Mwinga kuma kuria Mathio nderwo ngũgeithia nĩ Jack wa Ford, na nĩ ndĩgwetha mũthenya ũmwe mũthuri ũke haho nawe ũtwĩrange maũndũ merĩ matatũ. Etagwo Njathe wa Mwinga kuma Mathio ya kũrĩa Murang'a. Good studio twĩna mheshimiwa Amos Mwago, mũmbunge mũthure nĩ andũ a itũra rĩgwĩtwo Starehe nĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na he mũndũ wa njĩra ndegane biũ na mĩario ĩraririo nĩ gavana Kahiga wa kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ wega atongoria a Gĩkũyũ nderwo ndĩmwĩre mũririkanage hĩndĩ ĩrĩa mũkwaria andũ othe matikaraga kũrĩa mũikaraga. Rĩrĩa ũkwaria wĩ mũtongoria ũkaririkanaga atĩ ti andũ othe maikaraga harĩa we wĩikaraga, nĩ kũrĩ maikaraga kũngĩ, ĩĩ kwĩ moritũ makuo. Na message ĩyo ndatũmĩrwo nĩ mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Moro, mũndũ wĩ kũrĩa mwena wa Moro, na kũnjĩra etagwo Steve kuma kũrĩa Elbagon. Steve kuma Elbagon aranjĩra atongoria a Gĩkũyũ mũmenye ti a Gĩkũyũ othe maikaraga kũrĩa mũikaraga, rĩrĩa mũkwaria atongoria aya mũkaunĩra kanua ithĩgĩ. Honorable Modia Samuel aranjĩra brother geithĩka, you're doing wĩra mwega na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ short courses nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno a Starehe. Koguo icio nĩ ngatho mheshimiwa Mwago ũracokerio. He hĩndĩ ndionete mũkĩruta wĩra mũno wa barabara, kũngĩona gũgekĩrwo makamburo na kĩguo, nĩ we kana nĩ county? Aca, nĩ niĩ through office ya Kera, through department ya Kera, nĩ tũgeretie mũno gwĩkĩra bara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Starehe. Ta ũngĩthiĩ kũndũ ta Banga-inĩ nĩkuo twanjirie nakuo, na twakorete bara ciĩ njũru mũno, no nĩ tũgeretie mũno gũtindĩka, na ona bara ĩrĩa ĩratũgia mũno ĩratinda mitandao-inĩ nĩ tũragĩire tũrathire tũra approach andũ a kura. He kura ĩ under county na he kura independent, na maretĩkĩra maroka maramĩthima na nĩ yanjĩtie gũthondekwo harĩa Banga-inĩ, ĩtagwo Juja, Juja Airport, Juja Road, ĩtagwo Mugeni Road, yumĩte ĩnyitĩte Juja Road na kĩrĩa Muratina Road, ĩgerete ũguo gatagatĩ. Koguo nĩ tũgeretie mũno gũthondeka bara icio kũndũ ta Ngara tũtigĩtie bara ta ithatũ na nĩ tũciĩkĩrĩte budget-inĩ. Kũndũ ta CBD kũrĩa Mũthurwa kũrĩa thoko nĩ twageretie gũthondeka bara ĩgũ access thoko nĩgetha tũgerie kũnyihia congestion na kĩ na kĩ. Kũrĩa Landimawe kũrĩa icagi-inĩ kũu nĩkuo ndĩrakorwo ndĩna focus nene mũno nakuo, na kũrĩa South B, nĩ ũndũ kũrĩa kwĩ icagi na gwĩ ciana ikoragwo kũu, na mwana gwĩkora gĩcagi-inĩ nĩ ti wendi wake. Koguo nĩ ndĩrageretie mũno, nĩ ndĩrageria mũno gwĩkĩra kũu bara tũkabros nĩgetha nginya access ya gũkinya nginya mĩciĩ-inĩ yao rĩ, handũ ha ndoro ĩrĩa ĩratũraga kuo rĩ, ciana icio cigathoma na dignity. Ũkona mũndũ ũcio nĩ ageraga bara kau aumĩra main road athiĩ nginya cukuru atarĩ na ndoro ona kurĩte atĩa. Nĩkĩo twĩna concentration ya gwĩkĩra bara, nĩ twĩkĩrĩte bara inya kũu Landimawe na nĩ tũrongera ingĩ ithatũ bado cia gwĩkĩra access kũu makabro kũu icagi-inĩ icio, tondũ nĩ tũrenda kũ dignify mwana ũcio athome oka athome, tondũ cukuru na irathi nacio nĩ tũmakĩire, tũrenda kũmekĩra kabro na tũmakĩre irathi standard, tũramekĩra tairo irathi njega na tũrongera irathi nyingĩ mũno thĩinĩ wa cukuru iria ciĩ kũu. Mwana ũcio acoka aingĩra secondary, tũra make sure andũ acio kuma icagi-inĩ na area ĩyo, tuka make sure ciana icio citirengetwo macukuru, na tuka make sure nĩ maraheo bursary as a priority. Nĩguo. Mwana ũcio arĩkia form 4 agũthiĩ university, tukamũhe short courses icio. Ũrĩa ũgũthiĩ university, tukamũhe rĩu scholarship ya university, nĩgetha tuone kana no tũcenjie the story ya kũu icagi-inĩ icio. Nĩguo. Haya, good. Hena kĩũria ndĩrerwo ngũrie. He mũbango ũyũ ũrĩga kũrugũrio nĩ thirikari nene ũretwo Nyota. Thirikari nĩ ĩretha o wodi, andĩka nĩ anake bũrũri mũgima, eh? O wodi 70. Anake 70. Haya, rĩu maranjĩra ngũria atĩrĩ, mheshimiwa Mwago, gwaku rĩ, megũthiĩ kũ nĩ ũndũ wa mũbango ũcio wa Nyota? Tondũ maraiguire o mũndũ araheo ngiri mĩrongo o mũndũ ĩtano. Araheo 50,000. Nĩkũ kũrathiĩ? Hihi nĩ ũiguĩte ndeto icio? Wa mbere, Kamau, niĩ ngoragwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩtagwo ya trade committee bunge. Koguo nginya phase 1 ya mũbango ũyũ wa Nyota nĩ warugũrĩirio nĩ thirikari, na hĩndĩ ĩyo akĩgerete through members of parliament. Koguo nĩ twetire andũ a Starehe, anake makĩria ma 1,500 kũrĩa Jamhuri, magĩũka makĩheo training na makĩrwo ũrĩa mabatiĩ ku apply mbeca icio through code ya 2 star hash 254 hash, ũgaborwo maelezo marĩa me hau ũhoro ũcio wa mbeca icio cia Nyota. Nacio iraheo mũndũ kuma mũndũ wĩna mĩaka 18 nginya 29, na akorwo ndarĩ na gĩthomo makĩria ma form 4. Nĩ andũ arĩa mataperformire wega form 4. Koguo mũndũ ũcio akaheo kamweke ga kũheo mbia ici. Na mbia ici nĩ wega njuge haha, tondũ ona Ndende wa Nyoro nĩ erega kuga ũguo, tondũ ũteti no ũteti, mbia ici ciumĩte he World Bank, itiumĩte he thirikari. Ciumĩte he World Bank. Na ona hĩndĩ ĩrĩa kũrarugũragio mweri mũthiru kũrĩa Karioko, niĩ ndarĩ hau, onako andũ arĩa matũrigicĩirie nĩ andũ a thirikari, makĩrĩ kũrehe siasa ya thirikari. No ũma mbia icio ciumĩte World Bank, na nĩkĩo Ndende wa Nyoro erega kuga thirikari ĩgĩre nakĩo nayo Yongerere kĩgĩna nayo kĩayo. Ciayo. No tikoe mbia ici cia World Bank ũka kũhũra siasa nacio. Koguo anake acio nĩ marabatara ma apply mbia icio, maheo 50,000, andũ manjie biacara. No ĩyo nĩ grant, ti rũni. Koguo ti mbia ũgacokia. Haya, good. Macira wa Kĩmita nĩwe secretary wa Mwarĩro Market, aranjĩra atĩrĩrĩ, ngũgeithie Mwago mheshimiwa, na ngũririkanie rĩrĩ tokeni cia Mwarĩro. Okay. Nĩ tũgũbuatĩrĩra maũndũ ma tokeni, no nĩ wega ngwete, Kamau, wega atĩ thoko ikoragwo ci rungu rwa kaunti, tondũ noyo ĩkĩoyaga nginya rent na kĩ na kĩ. Rĩu ũrĩa niĩ ingĩka nĩ gũtuĩka agent wao, thiĩ njarie na kaunti. None. No ĩyo ndĩkĩrĩ under my jurisdiction, tondũ kaunti noyo ĩkĩoyaga magoti kũu. Koguo nĩ yagĩrĩire ĩrehe tokeni icio. Noyo ĩbatiĩ gwĩkĩra tokeni No icio. wega, tondũ ũguo nĩ kwaria na kaunti rĩ, wona governor Sakaja rĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, athondeke system ya revenue ndĩraruta wĩra 2 weeks now. Andũ nĩ marenda kũrĩha, revenue system ndĩraruta wĩra gwa ciumia 2 nginya rĩu. Thengiũ mheshimiwa Mwago, thengiũ mũno mũthuri ũgwĩtwo Kĩarie, message yaku nĩ ndamĩona ũkiuga atĩrĩrĩ, tũkũmithie biũ mĩario ĩyo ĩraririo nĩ gavana Kahiga. Gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ rĩa gũciarwo kana nĩ rĩa gakua, maũndũ mothe makoragwo marĩ moko-inĩ ma Ngai na gĩkuũ gĩtiũĩ mĩhaka. Thengiũ Kĩarie, wanjĩra tũkũmithie mĩario ĩraririo nĩ gavana Kahiga atĩ gũtirĩ mũndũ ugaga nĩ rĩa gakua na nĩ gĩkuũ gĩtirĩ mĩhaka, ona gũtirĩ mũndũ ugaga aciarwo nĩ gwĩkora twekorire nĩ twaciarwo. Nderwo Mwago, nawe ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũthomithĩtie anake aingĩ mũno mawĩra. Mathare ti gwaku? Mathare yarĩ Starehe, no rĩu Ĩĩ, nĩ ciagayũkanire. Nĩ ciagayũkanire. O nĩ mũndũ ũrorie ũrauga anga nĩ maratharĩirio ĩ, egũteithĩka atĩa? Na nĩ wa hau hau kĩrĩa, no tondũ ndaheanĩte ndeto biũ rĩ, reke atũme message ĩyo rĩngĩ. Maina wa Nyaga, chairman wa Kulima Market aka Marigiti, kana no kuo Marigiti. Maina wa Nyaga, thengia, ũranjĩra geithia mũrata wakwa mũno, mũnene wakwa na mũmbunge witũ Starehe 01 wa Kulima Market kũrĩa Marigiti. Ĩ, nĩ kwagĩrire kũndũ kũu? Ĩ, nĩ kwagĩrire. Nĩ kwagĩrire. Na nĩ kwarĩ siasa ũcio mũno. Nĩwe chairman. Na nĩ ngatho mũno tondũ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ tũrutithanagia nake wĩra wega. Na nĩ mũndũ ũkoretwo arũgamĩte na andũ acio mũno. Na oho njokerie Rigathĩ wa Gachagua ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama na thoko ĩyo. Ũcio nĩ ũndũ itakariganĩrwo. Ona ndorio ciũria nyingĩ, njugaga ndũgamaga nake nĩ ũndũ wa kũrũgama na ũma na kĩhoto na kũrũgama na andũ acio. Tondũ hau nĩho ndereirwo, na korwo nĩ mangĩingatirwo niĩ ona ndiũĩ kana nĩ ingĩthiaga Nairobi ĩno. Marĩ maume kũu mathikũ? Matwaragwo na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road. Na na kũndũ kũu thoko ĩyo nĩ yakirwo tene. Na thoko ĩyo ĩ gatagatĩ ga constituency ĩtagwo Embakasi West, nĩkĩo akĩrĩ Embakasi Central, ĩna interest ya andũ aingĩ mũno na kũu. Koguo kũu kũndũ nĩ kwendetio biũ. Kũu nĩ kwendetio. Rĩu kwĩra andũ aya atĩ maume gũkũ mathiĩ kũu, no mbara ĩngĩagĩire na kũgĩa nginya na njũragano ĩtahana. Tondũ rĩu yagĩakirwo ĩgĩtuĩka ya indo, yatuĩka ya indo andũ magĩũka makĩoya stall ciothe. Rĩu mendaga andũ aya marigiti mathiĩ nĩgetha mahane tarĩ kũmakomborithia. Na no nĩ thoko ya county. Na rĩu nginya space ĩrĩa ndĩngĩigana, na rĩu andũ haha thoko ĩno ĩrĩ ya marigiti nĩ thoko ĩrĩmĩire ĩna customer ciake hau. Ndũngĩiga wĩra atĩ Kamau atĩ ũnjĩre atĩ rĩu tondũ hena wĩra ũraigire taũni ũracika atĩ ũthamie tondũ Ndumberi kwĩna space nene rĩ ũtware kũu ũngĩona na magego. No rĩrĩ Muhesh, Wakulima rĩ ĩgĩkoragwo ĩ ngunderu we, na ndĩraigua nginya matoro nĩkuo maũndũ mothe, yani ũkona nĩ yagaga mũbango kĩrĩa njega we. Ĩ kaũndũ kĩo tuonaga thoko cia city iria ingĩ international, unaona ũngĩthiĩ mabũrũri ma nja cities icio unaona thoko theru njega ina mũbango. Woka Wakulima ũkona nĩ nini matoro, ndiũĩ mwakĩre ũrĩa yakirwo no yoneka atĩ ĩ gathĩna. Thoko ĩyo nĩ yakirwo tene mũno, koguo planning yayo rĩ ndĩa project ĩtegũkua andũ arĩa mekuo thaa ici. No nĩ hokire hakĩgĩa wĩra mũno, hakĩgĩa gũgĩkorwo kwĩna biacara mũno. Na Kamau reke ngwĩre, korwo nĩ tũrabatara ta bũrũri gwĩciria twĩ proactive, handũ ha gwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩthamia thoko ĩyo nĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩaria na mũgũnda wĩ hau thutha wa Boma Line, tuongerere thoko ĩyo tweherie congestion. Nĩ ũhoro wa kweheria andũ hau nĩ ũhoro impossible, tondũ bado hakĩrĩ na part nene mũno ya thoko. No hena mũgũnda mũnene mũno wa thirikari ũtahũthĩkaga wĩ hau thutha, na tene nĩ mahetwo wahũthĩkaga ta parking ya ngari. Ona no ungumania ũrĩa wĩ Kenya nĩ atĩ handũ ha mũgũnda ũcio ũteithie andũ arĩa me thoko-inĩ, kaba ũikare ũguo. Na thaa ici ũngĩrora ũmerete rũthirũ na kĩ na kĩ. Koguo nĩkĩo twauga he mũgũnda ũngĩ ũkoragwo haha Mũthurwa, I think 4.3 acres, ũrĩa marigiti yahetwo allocation atĩ no makorwo magĩkorwo hena area ĩrĩa mangĩ expand o thĩinĩ wa area ĩyo, o thĩinĩ wa area ĩyo. No gũthamia andũ rĩ, aca, ĩyo nĩ idea ĩhĩtũke nĩ mahinda mũno. Aya, Caroline Nyambura arajira salimia muheshi wetu women rep Wakulima Market, former women rep Wakulima Market etagwo Caroline Nyambura. Hey, na andũ a Wakulima ũmũthĩ maumĩrĩte mũno, no message marandĩka na asante sana. Mũndũ wĩ haha etagwo Irũngũ wa Jubilee kuma Wangigĩ arajira salimia mujubilee mwenzangu. Bado uko Jubilee eh? Hujatoka Jubilee? No rungu rwa United Opposition. Tondũ rĩu hau nĩho cera ciakwa irĩ cia opposition. Tondũ Jubilee ona twaingĩra twatirwo opposition. Nĩguo. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa twaingĩrire nao andũ a Jubilee twaingĩra opposition arĩa monire nĩ kwahio magĩthiĩ kwĩ Ruto rĩ, niĩ ngiuga niĩ ngũtigwo ndĩ opposition. Ona hĩndĩ ĩno Azimio ĩragĩthire broad based, niĩ ndĩratigirwo ndĩ opposition. Koguo niĩ ngũtũra ndĩ opposition tondũ njĩtĩkĩtie bũrũri ndũrathiĩ ũrĩa kũbatiĩ. Okay, nĩ andũ aku makwĩrĩte kana nĩwe ta mũhecimiwa wonete ũikare opposition? He maũndũ merĩ, nĩ thikagĩrĩria andũ akwa mũno. Na bado ndĩkĩrĩ na responsibility ya kũmatongoria. Ndona harĩa mataratwarithio wega rĩ, no nginya ngarũgama ngamera haha rĩ, haha tũtingĩgera njĩra ĩno tondũ tũtiratwarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ the moment mwathura thirikari ĩcoke ũke kũgeria kũingata andũ na kũmomorera andũ bara, kũmomorera andũ makiuga atĩ nĩ rũĩ na kĩ, moke maingate andũ makiuga atĩ marenda kweheria andũ marigiti, no nginya njĩre andũ akwa aca, ũũ tiguo thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩ operate. Thirikari ĩbatiĩ gwĩkĩra interest cia andũ mbere. No thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna that challenge ya gũkorwo nĩ ĩratiganĩria interest cia andũ, na hau nĩho tũranirwo nayo. Okay, kwanja ta rĩu hena mũndũ ũranjĩra ngũcokeria ngatho, alitutetea sana kuhusu kijiji cha Kamongo Kutokana na tamaa ya viongozi ambao wamekuwa na nia ya kunyakua kijiji cha Kamongo. Unajua hicho kijiji? Najua hiyo kijiji iko Landimawe. Na hiyo kijiji ilipatiana wakati wa Mheshimiwa Maina Kamanda. Ndio alikuja akasema kwa nini kunakuwa kuna nafasi kubwa iko open na andũ nĩ kũgiĩka maragiĩka maraikara icagi-inĩ mena congestion akĩmahe hau na no, ti rĩa mbere mageretie kũingatwo hau maita maigana ũna nĩ ũndũ wa ungumania ũrĩa wĩkuo. He mũndũ ũrenda amaingate nĩgetha oke ake hau kana moke marisi mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ twarugire ciana tũkiuga rĩrĩa magoka ona moka kũmomora hau rĩu tũgahũthĩra people's power tondũ rĩu hatirĩ njĩra ĩngĩ tondũ maroka magĩtwĩraga mena power from above. No rĩu the real power belongs to the people, koguo gũtirĩ hĩndĩ tũgetĩkĩra andũ acio makaingatwo kũu gũtarĩ na solution ya kũrĩa magatwarwo. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Nyamũ wa Nyakĩere, Nyamũ wa Nyakĩere nĩwe chairman wa OTC Vendors Welfare. Thengio mũcimio witũ Mwago nĩguo andĩka tondũ nĩ ũtũteithagĩrĩria na ũgatũteithia harĩa hangĩhoteka. OTC Vendors Welfare. Thengio mũno. Tacokera rĩrĩ ũhoro wa kothi ici ugire cia yuthi. Na mũno mũndũ rĩngĩ nĩ athomire nĩ oĩ wĩra no ndarĩ na certificate. Hathiaga atĩa? Tacokera rĩu tũkĩrĩkia. He maita merĩ, he program maita merĩ. He iria tũthomithanagia directly ta driving, maũndũ ma plumbing, maũndũ ma hair dressing, maũndũ macio ma housekeeping, maũndũ macio ma hospitality na kothi ingĩ nyingĩ ciĩ hau, welding, hena kothi ciĩho. Mũndũ athoma tũthomithagia na college ĩtagwo Vera College, tibahatishaga ũkaheo certified certificate tondũ acio nao makorwo makĩrutithania wĩra na Kemu University. Korwo nĩ maũndũ ma driving tũraga ciana Rocky Driving School, nĩ ũkĩmĩũĩ ĩyo nĩ international standard. Rĩu andũ aya angĩ nĩ arĩa tũcokaga gwetha andũ arĩa artisans metagwo artisans. Mũndũ rĩngĩ nĩ athomeire ũmakanika na ndarĩ certificate, agathiĩ ageka refresher course ya NITA nĩgetha akaheo certificate. Ũgakora mũndũ rĩngĩ aruta wĩra wa jua kali, nĩ welder mwega mũno no ndarĩ maratathi, athomeire o kũu, agoka ageka refresher course akaheo rĩu agakorwo e certified. Nĩguo. Rĩu ĩyo nĩ program ĩrĩa twĩ nayo na Nairobi Technical Training Institute Ngara. Good. Kĩũria kĩa mũico mũcimwa Mwago, nĩ ndĩrona andũ aingĩ a rika rĩaku kana akũrũ hanini gũgũkĩra mena gĩkundi mokĩte nakĩo kĩretwo Kenya Moja. We ndũkwenda kũingĩra gĩkundi kĩu gĩa Kenya Moja? Ndĩrona nĩ kĩa andũ marĩ na ũyũ. Nĩ andũ mena nyama njigũ. Kuma rĩrĩa ndaingĩrire mbunge nĩ ngeretie kũingĩra ikundi tofauti tofauti na he ũndũ thomete Kamau na nĩ wega njuge haha, he andũ mũngĩthiĩ njĩra ĩmwe no ũkore he andũ mena self interest. Na nĩkĩo ũraigua nginya ũhoro ũcio wa Kenya Moja he handũ hakinyire ũkĩigua gwatuĩka he andũ arĩa marakunyanĩra mwena wa opposition gwĩ thirikari na niĩ ndikuga no. Rĩu ũrona thaa ici ndirenda gũkorwo ngĩkuruhania mũno na gĩkundi kĩrĩa itaramenya wega kĩna mũbango ũrĩkũ nginya harĩa tũgakora andũ nĩ maiga interest ciao thĩ, twambe tũige interest cia bũrũri mbere. Hau nĩho ngakorwo. Hau nĩho ngakorwo na nĩkĩo ndĩ thĩinĩ wa United Opposition nĩgetha tũgakorwo tũgĩkocoa thirikari ĩrĩa ĩho. Thengiũ mũno. Na inyuĩ mũgagĩtĩkĩra gũkocorewa ĩ andũ a United Opposition mũtekuga atĩrĩrĩ atĩ anga gakũnia anga he marĩtwa meho andũ metagwo nĩ United Opposition matarĩ mega. Rĩu Kamau reke ngwĩre rĩrĩa Mau Mau yathire mũtitũ rĩ, mũndũ wothe wahana ta aramĩ oppose ahũragwo makĩria nĩ Mau Mau nginya gũkĩra nona mbara yarĩ njũru mũno nginya gũkĩra ĩrĩa Mau Mau yahũragwo nĩ mũthũngũ. Tondũ thaa ici andũ nĩ kũrorana maroranĩte, rĩu wahana ta wĩ fence-inĩ, menya andũ othe andũ nĩ magũkorwo mena ũru nawe. Thengiũ mũcimiwa, ndũgũkĩgeithanĩria Starehe wacoka? Nĩ ngũgeithania mũno na oho ũgĩkũmithagia mĩario ya Mũtahi, ũririkane bado no tũrakũmithia mawatho maya marahĩtũkirio nĩ president, maũndũ maya ma kũgeria kũnina wĩyathi wa mĩario ya mũingĩ through the Cyber Crimes Act nĩ kaũndũ koru mũno, na maũndũ maya mangĩ marerwo ma maũndũ ma privatization bill. Kamau, niĩ nĩ ngoragwo ndĩna kĩũria kĩnene mũno. Twĩna andũ athomu mũno mangĩhota gũkorwo makĩheo mawĩra macio na macenjie kambuni icio.